Mwangi, asante sana wekuria kwa Ben Naivasha. Chris Waithaka, good morning. Kuma Laikipia County. George Mbote, good morning. Orauga, thanks to God for the rains. Hatiri udota gaja. Esther Washida, good morning. Wekuria mwena wa Nyahururu. Njoroge Kaimenyi, asante sana. Mudogo wetu Magi Kanimo, good morning. Kwa mwena wa Thika. Nancy, good morning. Sami Wachapo, good morning. Mudogo wetu Mushoki Catherine, asante ni gukorwo wi mitambo-ini. Monica wa Sunrays, Esther Casto, mudogo wetu Kirika wa Gas Dandora, asante sana. Mudogo wetu Kezia Gitau, good morning. Mudogo wetu Mushoki Catherine, na nyothe murathi na mbere gututabura rucini rwa umuthe na guturumirira ngatho muno makiria. Ni wega tukorwo tukigira thiini wa ikereka ritu ria muthia. Muthenya wa umuthe tukurunga ciigie macani. Angikorwo wi murimi wa macani, ni wega kana we munyitite mi sector-ini ino, ni wega ukorwo gitwarana hamwe na ithuĩ tukorwo tukirora atiriri. Thirikari ya Kenya Kwanza ri, thirikari ya President William Ruto ri, ikoretwo igitangikira murimi wa macani na njira ihana atia. Ni mahotete gukorwo makihitukia mawatho maria mothe mabatie gukorwo makihitukia. Angikorwo ni horo wigie watho wigimainie na macani wa 2010 ri, kwina mogaruruku mabatie gukorwo magikinyanirio, no nginya riu ri maundu maya matire marakinyanirio. Direct ino iri bunge-ini, koguo ni tugukorwo tukimurika mau mothe na gututeithiriria gutaukwo maya mothe ya Wambugu Gacunje kuma kaunti ya Murang'a. Good morning, horo waku? Asante sana. Ndiye na uru. Yitagwo Wambugu wa Gacunje. Kuma kuria Kanyanya-ini. Kuria Kangema. Itura ritagwo ria Karurumo. Kundu gwitagwo Kiruri. Kurigania na Tuthu na Icici. Ndagithia arimi othe a macani a bururi wa Kenya matongoretio ni itinga riria gikoragwo ria Kanyanya-ini. Na tucokerie Ngai ngatho muno tondu ni kurite mbura na mbura ni kurite wega. Na ni wega ni undu wa kunyamukira guku. Asante sana. Thengio muno makiria mundu gitu Wambugu ni gukorwo hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthe nigetha tukorwo tukiaririria ndereti ya bata muno makiria na andu aitu ni arimi, koguo ino ni ndereti imakonie uhoro wigie macani. Mundu gwitwo Wambugu assess thirikari ya President William Ruto, ungimehe on a scale of 1 nginya 10 ri, 10 gukorwo itororoketie, 10 gukorwo ikite wega muno makiria, wiheani wayo kana commitment hari gutungatira na gutigirira ni makinyaniria mendekithia ma murimi wa macani ri matari atia? Okay, no wega ni undu wa kiuria kiu giaku. Reke njuge thirikari ino twinayo ya President William Ruto no ndimeheire kindu 4%. Na 4% ngumihe ni undu wa gukorwo ndirathumbura murimi wa macani. Na ngumiruta max icio ingi ni gukorwo ndirarumburia murimi wa macani, tondu riria the former deputy president Rigathi wa Gachagua ari deputy president, uhoro wa macani ni atindikite muno, na no njuge korwo ni max ndirahe Gachagua no ndimuhe kindu 9%, tondu hindi ya the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta macani ni mekirirwo muno, tondu ni aheire hinya minister ogwitwo Munya oke kuri arimi na oke oe mawoni kuri arimi. Na reke njuge murimi mwena wake ni ateithikite na mawoni macio marutirwo ni Munya. No kwa ihinda riri gutiri undu ona umwe thirikari itwekeire wigie macani. Ithuĩ nithuĩ tureteithia na tugateithwo ni directors era tuthurite, tondu murimi angiteithika atia? Na mbemwe murimi ni gwetherwo thoko, na kwa mutino kana kwa munyaka thirikari ino twinayo uhoro tari mwikire mukonde ni ati gwathi gwethwo thoko ya macani kundu ta China, kundu ta Italy, kundu ta kuria kungi gwathi gwethwo thoko, hari kambuni cia KTDA kambuni 57 aguri moka mathiaga factory imwe, factory icio ingi igakorwo ni factory private. Koguo thirikari yathi etha thoko ni tayo thiaga kwiyethera thoko, na ndigukira ukiuga muno
no nĩ kũrĩ na andũ makĩrĩ thirikari-inĩ makĩna kambuni cia macani. So KTDA yathi yetha thoko, koguo nĩo methagĩra thoko. Ũraigua mũgũri oka handũ ha gũka Kanyanya-inĩ, handũ ha gũthiĩ Gĩthambo, handũ ha gũthiĩ Kĩru, handũ ha gũthiĩ Gatũngũrũ, maratwarwo Rift Valley, magathiĩ kũrĩa thoko yonekera. Handũ ha gũteithia arĩmi aya othe shareholder a KTDA rĩ, marathi gwethera mũndũ ũmwe thoko. Koguo hau hena thĩna. So no ndĩmĩheire 4% gũteithia mũrĩmi wa macani. Reke ngurie atĩrĩrĩ, tondũ hena ũndũ wakorwo kiuga, of course ona angĩkorwo ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi nĩ ũndũ devolved, thirikari nene he harĩa ĩingagĩrĩra, na hena itemi rĩrĩa thirikari ya county ĩkoragwo ĩkĩnyita gũtangĩkĩra maũndũ maya. Maũndũ mau wakorwo ũgĩtarĩria Bwana Gachunjĩ, nĩ mũgeretie ku address maũndũ maya na governor wa Murang'a? Reke tuge governor wa Murang'a Kang'ata nĩ ageretie mũno ũhoro wĩgiĩ macani. To tarĩu nĩ tũraheirwo mũgũnda kũrĩa Delmonte twĩke kĩndũ gĩtagwo value addition, na twĩke maũndũ marĩa marabatara gwĩkwo thĩinĩ wa Murang'a matinga 10 mateithĩrĩrio nĩ governor. Koguo governor nĩ ambĩte agatũteithia agatũhe mũgũnda. Wa kerĩ agacoka akarehe athũngũ factory-inĩ cia macani. Tarĩu nĩ aratwarĩte kana Ikũmbĩ kana Makomboki na kũndũ gwĩtagwo Ngere na kũndũ gwĩtagwo Kĩru. Koguo governor nĩ ageretie harĩa angĩhota, na tondũ governor ndathiaga gwetha thoko, koguo mananja nĩ tũgeragia kuga matige kũrĩhwo mbeca cia bure. Mbeca iria mararĩhwo nĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ thirikari ya Kenya, no matirahota gwĩka marketing ya macani kana kahũa. Koguo ithuĩ woni witũ kana meciria maitũ nĩ atĩ thirikari cia kaunti itingĩhota gũteithia mũrĩmi mũno tondũ itirĩ na mbeca. Ndũngĩhota kuga governor atũhe bataraitha tondũ ndarĩ na mbeca. Thirikari nene nĩyo ĩbatiĩ kũhe mũrĩmi bataraitha, kana ĩgũithĩrie mũrĩmi bataraitha agũre ciringi 1,000 handũ ha kũgũra ciringi 2,500. Koguo thirikari cia kaunti nĩ tũteithĩtie. Ta rĩu nĩ tũronire mũthenya wa ira na iyo governor mena MCA wa Kanyanya City matũmĩte maragita ma kũrĩma barabara. So mafactory manyitanĩra na kaunti, kaunti ĩkenja barabara, nake MCA makanyitanĩra na factory magaita mahiga. Koguo party ya governor nĩ ageretie, na Kang'ata ndangiunwo mũkono. Kang'ata nĩ ageretie kũruta wĩra na nĩ ageretie gũtũteithia ta arĩmi a macani. Yes. Ũhoro wĩgiĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra nginya ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ mabroker kana cartels arĩa hihi marahinyĩrĩria mũrĩmi na arĩa arĩ kĩremithia angĩkorwo nginya ũguo wakorwo ũkiuga angĩkorwo nĩ factories gũkorwo inyuĩ mũtekũgunĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana hihi nĩ o mena itemi maranyita maũndũ-inĩ maya mothe. Nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ value addition, na ĩno nĩ agenda President William Ruto akoretwo agĩtindĩkĩrĩria ona hĩndĩ ĩrĩa ekaga campaign. Nĩ ugaga mũno arenda gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, mũrĩmi thĩinĩ wa sector o yothe, angĩkorwo nĩ kahũa, angĩkorwo nĩ macani, angĩkorwo nĩ mbembe, nĩ amũkĩra value addition. Nĩ mũkoretwo mũkĩ benefit na agenda ĩno? Reke njuge tũtikoretwo tũkĩgunĩka na agenda ĩyo, tondũ value addition rĩ nĩ thirikari kũgeria kũrenga igoti rĩa indo iria irauma na nja irathondekwo, okorwo nĩ maratathi marĩa mapakaga macani, tondũ na macani ma Kanyanya-inĩ, na macani macio no nguonie packaging material. Packaging material. Thirikari yeheria igoti rĩu, tondũ ũngĩhota gwĩkĩra igoti rĩa maratathi ucoke uge atĩ no mũhaka mũrĩmi ekĩre value addition. So nĩ kũrĩ macini ciendekaga cia value addition na mũrĩmi ndangĩhota kũgũra, tondũ kĩndũ gĩothe kĩragũrwo kiumĩte kũrĩ mũrĩmi nĩ mbeca iria mũrĩmi athithinĩire cia gũtua macani. Koguo thirikari rĩ, tiga hihi kuga ũguo gũkĩragwo kuga na gũtirĩ gwĩka rĩ, thirikari ĩno nĩyo ĩkuga no ndiũĩ gwĩka. Koguo ithuĩ value addition okorwo nĩ ta Kanyanya-inĩ nĩ ithuĩ tũgũrĩte kamacini kanini ga kũgeria gũtukania macani maitũ na kũgeria gũtukania na jinja, kũgeria gũtukania na maũndũ marĩa mangĩ nĩgetha tũthondeke kĩndũ gĩtagwo value addition gwitũ Kanyanya-inĩ. Koguo factory itarĩ na ũhoti rĩ itingĩhota gwĩka value addition. Koguo nĩ thirikari yauga nĩ tũreka value addition, ĩtware mbeca factory,
directors na managers magure mitambo nigetha mahote gwika value addition. Yes. Ni mwagweta horo wigie directors na ugabere wakorwo kiuga andu aria mukoretwo mukirutithania wira nao gutigirira ati murimi wa macani ni akorwo akigunika na njira iria yagirire. Koguo kiremithia kinene no hihi na ndiramenya kana Kanyanya-ini brokers ni makoretwo makinyita itemi hari kuna murimi wa macani moko. Reke njuge tutikoretwo na thina munene wa brokers na tutikoretwo tukimenya uhoro wao muno tondu broker ri akoragwo Mombasa nake murimi ri wa Tuthu na wa Njerere na Kihoya na Kia Wambogori na Gitugu ri murimi ari cai-ini taru murimi mbura iyo iraire kiura arokire cai-ini eyohete makonia ri murimi ndoi uhoro wa broker koguo ukoro broker ni iraturia ituria tutekumenya no ni gucokeria bwana chairman uria wikuo ugwitwo Kirundi ngatho muno tondu Kirundi ni ageretie kuhurana na cartels na Kirundi ni ahotete kufuta makiria andu 16 Mombasa aria makoretwo magithenia murimu wa macani. Koguo thina munene wi Mombasa, thina munene nduri mafactory-ini. Koguo magithi na mbere na kuhurana na brokers, mathi na mbere na kuhurana na cartels acio me Mombasa, murimu wa macani no mbeca angiona. Yes. Okay, thengio muno makiria Mr. Wambugu, tuthite wega muno makiria. Tukuhumuka oro hanini no ni turathie na mbere na ndereti ino igimainie na urimi wa macani na kana thirikari ri ni ranyita itemi riario hari gutigirira ni yagacirithia urimi wa macani na ati murimu wa macani ni akorwo akiona umithio urimi-ini wake. Thii na mbere kwaraniria hamwe na ithwe ni tugukorwo tugicokereria kahinda gatari kuraya. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Thutha wa andu manene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa niĩ ndarĩ mũrwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo
riu ni iragukinyira kuhetukira Kameme TV. Amen. Ukiaga kuinukia kindu reke undu uyu ukinye muico. Ugitafarirwo ni Martin wa Janet HSC. Tafari ya githima kia moyo iri ikorwo giuka haha ukamenya kihonia na ugathikiriria na ugateithika. Nio muthenya wa kana kwambiriria thaa 2 cia hwaini na gucokera muthenya wa Jumatatu thaa 8 cia miaraho. Ndukahetukwo ni tafarira ino ni amu haha niho githima kia muoyo. Ni wega muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithui tuthiite wega muno makiria twina mundu gwitwo Wambugu Gacunjĩ niwe turaririria uhoro wigie urimi wa macani guku bururi-ini na itemi ria thirikari gutigirira atiriri ni yakorwo ikigathika mitaratara na mawatho maria magirire gutigirira ati murimi wa macani ni akorwo akigunika na njira iria yagirire. Thengio muno makiria o ringi Mr. Wambugu ni guthie na mbere gukorwo hamwe na ithui rucini rwa umuthi tukirikiriria uhoro wigie mawatho maria mariho kwa ihinda riri kuringana nawe na ihinda-ini riu ukoretwo uri munyitite sector-ini ya macani kana urimi wa macani murimi ni akoretwo agikuruhanio hari mogaruruku na mawatho maria maragathikwo magutangikira murimi wa macani. Reke njuge watho uria murimi ainfofirwo muno ni watho uria wari wa munya. Watho ucio wari wa munya murimi ni agiririe kurio maoni make na ni kuri watho ungi urarehetwo ni factory 10 cia Murang'a nigetha factory icio ciikarie no so far so good tutui haria ucio watho ukinyite na ni tworirio mawoni tuthiete micemania ya joint committee na ni twaugire magerie uria mangihota mone murimi wa macani ni agia na mbeca tondu watho to guthondekwo gutuike kwina maratathi maingi kopi 800 no gutiri kindu murimi a benefit nakio. Koguo ithwe tungiwa watho githondekwo watho wa mbere ni kuga uria murimi ekwongererwo mbeca, watho wa keri ni kuga uria murimi ekuona bonus ya macani bonus nene. So mugithondeka mawatho maingi murimi ndaona mbeca no iravuri tondu murimi okira rucini oya gikabu giake aingira macani ni raini ya mbere abaga kuhoya Ngai akoria na arikorwo Ngai cayu no wone mbeca riu ria murimi arauga kwi watho rando thondekwo na ti watho wa kumurehere mbeca murimi ndakona interest na mawatho macio murimi oyi ni mbeca na no turagicokia ngatho tondu ni turakionire kindu kinini turaikeirio ni chairman ora wikuwa wake itirio gitwo Kirundi mbeca cia macani ciromire ciringi 25 iroka ciringi 30 is well no mbeca icio ti njiganu tondu ciringi 30 ri ona mucere kuota ndoma ciringi 30 mucere kuota ni ciringi 45 koguo ri ungi murimi angetwa kiure mwareheo ciringi 30 ri ona mucere ndagurite mutu wa ngima uria munini ri ni ciringi 40 ni hakuhi ni ciringi 80 koguo ri murimi riria ahetwo ciringi 30 ri mbeca icio ti njiganu koguo no tuguthi na mbere na kumera na kumahinyiriria mbeca cia macani cithi na mbere na kwambata korwo cia kinya ciringi 50 guthi na iguru no tuone ni kunaira mararuta kiria ngwenda kumera na kumahimisha ni ati murimi ni akenete ni gukinyirio ciringi 30 no murimi ni arakarite muno tondu mbeca icio areciragia gukinya ciringi 40 koguo no turamoria riria ringi meguikara thi mathi na mbere na kuongerera mbeca icio no so far so good ni mekite wega no tumacokerie ngatho tuge hau marakinyirie mbeca matikarugamire hau ni mathi na mbere na kuongerera murimi mbeca. Thengio muno ni gukoretwo na mateta na ni kwiriga gukorwo na mateta
megie uhoro wegie angikorwo ni marihi ma bonathi. Ta tutaririe uria gwathire na ni maundu mariku macungiririe bonathi ino gukorwo ithi. Reke njuge bonathi nayo ni kindu kimwe muhimu muno kuri murimu wa cai. Na bonathi ino ni ragoire tondu mafactory maitu marihirwo ciringi 32 33 na factory imwe ikiriho ciringi 50 icio ingi ikiriho ciringi 40. Kiria tungiuria no kuria board iria ikuo na management na tukihoe bwana Kirundi muno akigerie gugitara board ici ciekuo uria murimu wa macani atangicoka bonathi ciringi 50 tondu mbeca icio ni korwo cietereirwo muno ni mabengi, ni korwo cietereirwo muno mbeca icio nicio andu mathia kuracirio nacio tondu mbeca cia mweri tikiganaga. Uguo murimu wa macani akuheo bonathi njega ithu atumia tutura tukombaga, koguo no tukimoria handu hatugikombe atumia muno matukinyirie kuma 50 guthi na iguru ona ko mari ha bonathi igana rimwe gutire mundu ungimoria tumere bonathi hindu ngene yaguire na ni twaheirwo gitumi kiria gatumire egwe no tuge gitumi kiu gitigagicokerwo tondu gutura mutwiraga uhoro wa ndora ti ndora ni raguire ndora ni rabatire anga ndora ki ndora ni njega niyo nditamainaga no hindi ya macani marihitwo goro muno ndora ndiahambite muno riria mararihirwo thi muno niguo ndora irari iguru muno koguo tukamoria atiriri mamenye haria mbeca cia murimi irorira manyihie mahuthiro directors marone mafactory mao kuria mbeca irorira na mathinge mahoro mothe tondu murimi wa macani oi mbeca ndoi maundu macio mangi koguo mbeca ni cianyihire na ni twairwo niki gatumanyihe no tungena mwaka uyu mbeca itikanyihe ciongerereke nigetha murimi ahote kuriha thirĩ, murimi ahote kugura ng'ombe, murimi ahote kugura mburi na murimi akihote gukiraciria mutumia wake na murimi ahote guthomithia mwana wothe wa macani athomithagio na thirĩ wa cai ni mabengi. Kugu no turie kwa mwatu heigana turikie mathirĩ ri mwaka ucio ungi tutingathomithia ciana na thirĩ. Koguo murimi wa macani ni eteire bonathi njega na ni eteire kwaga kuigwa ihoto ati macani mbeca irathire. Murimi ni eteire mbeca njega o toguo maraheanire cia mwisho wa mweri. Yes. Thengiũ muno makiria. Hena uhoro wigie fertilizer na nginya subsidies na maya no mamwe ma maria president akoretwo akihinyiriria. Ni mukoretwo mukiamukira fertilizer na njira iria yagirire na mukoretwo mukimiamukira atia? Reke njuge fertilizer nayo no githina kingi gikoretwo gikora murimi no ni twaritie na chairman wa KTDA ugitwo Kirundi is a senior council na niagirite mwaka uyu fertilizer kuma mweri wa mugwanja wetandatu wa mugwanja ni guka no miaka we gikoretwo etatu tukoretwo tugikira fertilizer January na December na mweri wa 11. Koguo no tumorie kuiko kwina thina urari kuo mbere yo magerie kurana thina ucio tondu taru kuraurire ira na ni njui andu aingi megutina magikira fertilizer umuthi. Koguo fertilizer ya mweri wa 2 ni atuma magetha manyihe no ko fertilizer ukite mweri wa mugwanja ikiro wa mugwanja na wenana na wa kenda so mweri wa 10 na 11 na December murimi akoragwo agitua cai no ni wamuhe fertilizer January na February murimi ucio ndai na magetha. Koguo kira tungiuga kuiko kura na thina wa kugiria fertilizer yuke tene ni maonde fertilizer tene. Mumukiraga fertilizer maita maigana? Gwikira kwamukira ni mwaka rita rimwe. So na tuheo mweri wa mugwanja kuma riria cai wahandirwo tutura tuheo mweri wa mugwanja. No miaka we koretwo kwa miaka 3 ya na hau kabere tukoretwo tukiheo mweri wa 11 na December na January. So fertilizer nditeithagia mundu wambe fertilizer ndungikira kwi riua no ikire kwi mbura. So kungiakura mweri wa 11 kana December no wikire fertilizer mweri wena so murimi ndai na magetha. Koguo no turie andu aria macugurikaga na uhoro wa fertilizer mathinge mahoro maria makoretwo kuo makugiria murimi akona fertilizer mweri wa mugwanja. Yes. Ni gukoretwo na ngucanio cia utongoria
thĩinĩ wa KTDA gatagatĩ ka directors Mount Kenya na Rift Valley nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Reke njuge ngucanio itiagaga tondu mumera wa cai wi mbeca na macani ri nikuo gutigarite mbeca iria cionekaga mbeca njokanĩrĩrie na ngucanio ta icio itingiaga. Ngucanio ya mbere ĩrarĩ na PS ũgwĩtwo PS Rono ya kuga matinga ma Rift Valley na matinga ma Central Kenya macani mao maturanĩrwo. Ithuĩ ta arĩmi rĩrĩa twarĩ haha na director ũgwĩtwo Ngũmba wa Ikũmbĩ nĩ twaugire tũtingĩtĩkĩria mũrĩmi cai wake agũragĩrwo nĩ gũtua cai mwega, na andũ arĩa Rift Valley nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria kĩndũ gĩtagwo mang'irito. Mang'irito nĩ hawking, nĩ macani maitwo irondo ũkĩ ũkĩgũraga ũcio 100 ũcio 200 ũkĩ ũkĩgũraga. So mũndũ ũrĩa ũtuagĩra KTDA ndatuaga meri na mũrũri, atuaga cai 3 na mũrũri kana 4 nigetha agakũgũrĩrwo haha akendia harĩa. Koguo cai wao wathi Mombatha rĩ ũkoragwo ũtarĩ na quality njega. No mũrĩmi wa Central Kenya atuaga meri na mũrũri. So cai ũcio ũngĩrwo turanĩrwo nĩ mekũhinyĩrĩria mũrĩmi. No cai no turanĩrwo agĩkorwo gũturanĩrwo mũrĩmi wothe arĩhwo ciringi 100 rĩ pa kilo rĩ no tungĩo turanĩrwo. No angĩkorwo gũturanĩrwo tũgune mwena ũmwe, mwena ũrĩa ũngĩ ũhinyĩrĩrĩke, tũngĩo macani maikare ũguo marĩ na gũtikagĩe mũndũ ũkuga cai ũturanĩrwo na ũrĩa ũngĩ. Okorwo ti ũguo omeherie ta ũrĩa marenda na ithuĩ tũtigwo ũrĩa tũrenda, tondũ ithuĩ tuaga quality na matuaga ũrĩa matuaga. Tondũ ndanathiĩ Rift Valley, ndanathiĩ Kericho, ndanathiĩ kũndũ gwĩtagwo Momu, ndanathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kapsabet, ndanathiĩ kũndũ gwĩtagwo Iten. So nĩ tũ ũrĩa matuaga na ithuĩ nĩ tũthiĩte Meru gwitũ Kanyeni nĩ meni na mũrũri, Gĩthambo na Kĩru na Gatũngũrũ. So tũtuaga cai mwega. Koguo cai witũ ndũngĩturanĩrwo cai wa Rift Valley. Koguo kĩrĩa tũngĩũria nĩ atĩ acio meikarie na ithuĩ twĩikarie. Ngucanio ĩngĩ nĩ mbara ĩrũĩtwo nene mũno nĩ chairman wa KTDA ũgwĩtwo Kĩrũndĩ ya kũgeria kweheria thĩna wa tene wa KTDA. Na thĩna wa tene kũweheria ti ũhoro mũhũthũ, tondũ macani ndakwĩra nĩ ng'ombe ĩtũraga ĩgaithagia iria na mũndũ wothe nĩendaga gũkinya hau. Koguo andũ arĩa marĩ kuo tene mũndũ aiguaga nĩ ekũhutio agathiĩ akauga nĩ rũrĩrĩ rwao rwahutio. Koguo tũrenda kwĩra chairman na kũmwĩkĩra hinya Chege Kĩrũndĩ, thiĩ na mbere na kũrũa na cartels, thiĩ na mbere na kũingata mĩkora na wamaingata magerere njera, tondũ ti marĩe mbeca cia mũrĩmi macoke mathiĩ oro ũguo freely. Koguo wanyita mũndũ nĩ athiĩ igoti-inĩ either acokie mbeca cia mũrĩmi kana akĩohwo. No ngucanio ĩyo ĩngĩ ya ũtongoria ĩyo nĩ twĩhokeire Kĩrũndĩ tondũ nĩ atwarithĩtie wega macani. Na nĩ wakorwo ũkiuga atĩ nĩ ũthiĩte angĩkorwo nĩ Iten, Kapseret na kũu kũngĩ mĩena ĩyo na nĩ ũrĩa matuaga macani. Koguo mũtuĩre wa macani ũbatiĩ gũkorwo ũhana atĩa nĩgetha mũrĩmi amũkĩre mbeca? Mũtuĩre wa macani rĩ na mbemũ nĩ quality. Macani ndũkahinio nĩ mũndũ atĩ mendagio o mendio. Cai nĩ ũrĩ quality, meri na mũrũri. Watua meri na mũrũri nayo factory ĩgĩe na macini njega cia gũthĩa macani macio, namo macani macio makinya Mombatha marangĩrwo nĩ board ya KTDA, marangĩrwo nĩ management na marangĩrwo nĩ brokers nĩgetha macani macio mahe mũrĩmi mbeca. No kũngĩthua kũmwe mũrĩmi atue cai wega, makinya factory mathĩo ũru, makinya Mombatha maiywo, makinya Rũraya more, mũrĩmi ndakona mbeca. Koguo tũngiuga macani magũragwo nĩ gũtuo wega. Quality ũtĩ kĩndũ kĩngĩ tũkahinio quality ya macani mbere na mũrũri. Mwagũtua mbere na mũrũri inyuĩ mũkĩmenye mũtirĩ mbeca. So nĩkĩo ithuĩ arĩmi a mwena ũyũ wa Mũrang'a, a mwena wa Kĩrĩnyaga, Embu na Meru na kũndũ gwĩtagwo Kiambu
tutua cai mwega tondu nitui cai mwega niguo mbeca njega. Yes. We ungiurio wa Mbuguri thini wa county ya Murang'a ri ni undu uriku munene muno makiria ungiendekithia ucenjio sector-ini ino ya macani? Undu uria muno ingienda ucenjio wa mbere no kindu gitagwo mukwire wa cai. That is one. Ni mwega mwena umwe ni muru. Undu ucio ngienda ucenjio ni uhoro wa management. Ni matiga gukorwo mari ingi thiini wa factory. Managers thiini wa factory. Na nitugeretie na nikugeretio tondu factory gikoe na managers 15 na ni githii kimwe murimi ndari mbeca ekuona tondu o mundu ena interest ciake no makoma mari aingi na mathondeke quality na matuthondekere mbeca na murimi ariho wega ku tutingihurana nao no tuhurane na kindu gitagwo brokers. Broker utikorwo tari broker no twere kumenya atiri broker ri no makama mari aingi thiini wa wendia wa cai no watho ucio no ucenjio ukorwo kwina broker umwe. Watho no ucenjio factory ya Kanyanya-ini yenderie cai yo nyene macani macio mateguthi Mombatha ati muguri oke aingire githii agure cai atige mbeca ikira akaunti-ini cai atware ithuĩ tutiĩ na kuria watwara we wendie ucoke utuhe mbeca kana ututigire mbeca we uthi wendie macani maku. Ucio naguo ni undu tungenda ucenjio. Undu uria ungi tungenda ucenjio ni undu wingie directors. Factory citu ni njega na director ni ega marutaga wira mwega no director aingi tiega. Tikwenda kuga makinya igana no twende zoni kuringana watho wa munya zoni ituranirwo to uria watho waugite. Watho augite zoni ituranirwo directors mathurwo 3 kana 4 kana 5 matigakorwo mari ingi to wira director gutiri. Wira director gutiri ati githii gikorwo kina director 10 githii gikorwo kina director 15 na Kenya Commercial Bank kina director umwe na niwe na bilioni cia mbeca. So namo macio no twende marungwo na ni njui ni marumboyanio namo either ni KTDA kana ni bodi iria iriku. No angikorwo watho ni ugite uguo ri uguo rauga ati maturanirwo uguo rauga uguo ratariria ri gitumi kia maundu maya kwa gukinyanirio ni mariku? Reke njuge o andu ri andu maingira mathia magathondeka watho wao na ndakwira gwa cai ri nikuo gutigaririire mbeca na nikuo kwina ng'ombe rera iria riega. Koguo mundu wothe aingira tigane riu kuragerio muno tondu njuge riu ni marageria kufuata watho na ni marageria kurekebisha. Aya mekuo ti undu mwe na aria mbere aya ni marathikiriria andu na ni marathikiriria arimi tondu aria mari hau mbere riu ndiwe kura tungiri riu murimu wa macani angiri guthira tondu uria twatwaritwo tigo tutwaritwo riu. Ingiuga angikorwo ni kuri watho wabatie kurutithio wira ni urutithio wira tondu ni uru muno we wingire utwere we ndungirutwo kana we ndungiuma ni ta wekireirwo ngamu hau. Gutire handu twikirite ngamu thiini wa mafactory oko ni tamu igiri guthi tamu igiri wehere kugie na ngema tamu igiri oko ni tamu 3 muthi tamu 3 mwehere oko ni tamu 4 muthi tamu 4 mwehere guke andu angi nigetha meciria maria taru aria mari kuo ni undu wa gutura muno ri sector cia macani ciari guthuka tondu o mathondekete ni tandu makorogerwo hau ni tandu mahurwo micumari ni tandu makora ngamu koguo matingiuma. Ni wega director amenya ati giti-ini kiu ti gia guturwo ona president ndaturaga hau ona governor ndaturaga hau eguthi miaka 10 ona MCA eguthi miaka 10 kana miaka 20 ehere. Koguo na kwa macani watho uria waugite mathie tamu igiri ni uhinyiririo mathi tamu igiri mehere guke andu ma implement watho uria mekorwo mathondekete.
korwo hihi county nire resources jiganu cia gukorwo ikigacirithia urimi wa macanire ni maundu mariku tabarira iriku ingiendekithia tuge ona ni county ya Murang'a hari ugacirithia wa macani makiria kana ugacirithia wa urimi wa macani makiria? County ri na bemwe ni Girigaca tondu ni default korwo county yahota kuheana magirigaca maturane ona ngirigaca tukoragwo nao no mahote guthomithia arimi makiria ya uria tukoragwo tugithomithio tondu ara tukoragwo nao ni anini na county ni nene. So ithuĩ ta arimi tungi request county ciothe ikoragio macani governors mandike ngirigaca aiganu aria marithia migunda either ya kahua na ya macani tondu mehoka aria mandikitwo ni arimi matingihota kwandika ngirigaca ingi tondu nacio mbeca no nini. Koguo kira tungiuria governors na ni njue governor itu ni athikagiriria Kang'ata ona ma MCA maitu ni mathikagiriria matongoretio ni city. Koguo no twende matware motion thiini wa bunge ya county ya Murang'a magirigaca mandikwo maingi magathi guthomithia arimi uhoro wa muhandire wa cai, uhoro wa mutuire wa cai, uhoro wa muigire wa cai wa thoko. To murimi atua cai autwaraga kundu twitaga center kuri arimi othe marehaga macani. So ngirigaca maiko maraingi ni mekuhota kuthomithia arimi na arimi mahote gutwara quality ria yagirire. So no nyende ku request governor na MCAs maikare thi mongere arimi a cai na kahua ngirigaca nigetha mahote guteithania na arimi a macani. Na mukoretwo mugiteithio atu angikorwa ni thirikari ya county akokani uhoro wigie pest control tutambi maundu mau mothe mukoretwo mukinyitanira na thirikari ya county na njira hana atia? Reke njuge o uguo ngugite governor ni ageragia muno tau ni erga gutuhe dawa cia kuhurana na tutambi onokorwo itiakinyeirie andu othe ni aheire aria meyandikithite kana aria mamenyithitio tondu na wandu ni kwenda kuga gwetano micamanio andu matithianga no cio ni thina umwe munene muno. Micamanio yetanwo ni governor, micamanio yetanwo ni MCA, micamanio yetanwo ni factories andu ni mathie tondu warega guthie gutuike ni gukwandikagwo kiria gikaheanwo we waga ucoka kora mu governor kana kora mu MCA kana kora mu director. So kiria ingiuga ni ati andu aria mari mucamanio gukirehwo mbembe ni kwarehirwo dawa cia tutambi. Koguo uria tonire mbembe ndonire dawa iyo. Koguo hindi ino engi wona kwanirirwo andu ni maumire maheo dawa cia kuhura tutambi either makondo either macani either mbembe either mboga governor ni heanaga dawa. Yes. Okay. Hoka ni horo wigie value chain na nindiramenya mo mundu he uria angienda gukorwa agika maundu angigwo hau kana akorwo niwe wi haria utongore-ini director kana o gikiro o giothe ungiheo kanya ta kau ri wa mbuguri ungihota atia guthondeka weru kana ku restructure value chain uria egukorwo ikiguna murimi na njira iria yagirire ungiheo kanya? Okay, no wega. Reke njuge ingiheo kanya nie mwene ta wa Mbugua Gacunje na bemwe ni kuhe murimi gitio tondu ni njui murimi wa macani ni arite thina muno na miaka mingi na bemwe ni kuhe murimi gitio wake ni kurangira indo ciake na kurangira indo ciake ni kuga atiriri murimi aruta cai mugunda wakinya factory urangirwo wa gatatu ni kwaga gutuma ndugu na cartels ati muhura na cartels nigetha murimi akinyiro ni mbeca ningi heo kanya kau onokorwo ndiri ndetia na hihi ndioi ni Ngai ukandeithia hihi njitie ni ku make sure murimi wa macani ni ekira mbeca muhuko to nie ndi muti wa macani ndwa cai kuma Jumatatu nginya Jumamothi. Koguo ni njui ruo rwa cai na no hote guthondeka na no hote kurangira mbeca cia murimi
no hote kuhe murimi gitio no hote kugiaga na micamanio mingi otora kuhotekeka ya kugeria guthomithia murimi uria abatie guthondeka indo ciake no uria murimi abatie gukinyirwo ni mbeca koguo ni ngiuga wambe ni gutia watho wahitukio ni no ndie watho nacio angĩ nĩmatĩaga watho tete matitĩaga watho niĩ no nangere mbeca ya mũrĩmi tondũ ũguo twaneka koguo niĩ ngĩheo kanya kau na mbemwe nĩ kũrangĩra mbeca cia mũrĩmi tondũ mũrĩmi okĩra rũcinĩ oĩ mbeca ndoĩ ũndũ ũngĩ. Thengio mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ tũthiĩte wega mũno makĩria tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ muno makiria nginya kuria kaunti ya Murang'a tukiroraga uria maundu maikarite kana murimire ni aragunĩka na njĩra iria yagĩrĩire murimire ni aragunwo na njĩra iria yagĩrĩire ni urimi wa macani kuria kaunti ya Murang'a guothe Kenya tugithia na mbere kuringithania uria maundu marathie na mbere mundu gwitwo Wambugu ni kurari na thigithigi cikonainie mundu gwitwo director Muthaura agikorwo ndirahitia uhoro wigie gukorwo akieherio ihinda riake ritakinyite kurathie atia reke njuge ngucanio nĩ twaiguire na tureciria hihi andu mati understandire mundu gwitwo Muthaura ni ihinda riake ria kuritaya riakinyire na riria eheririo andu aria Rift Valley ni monire chairman tahitia Chege Kirundi ni undu wa kurehe mugikuyu kuma na ukoebu ogwitwo Miano no njuge nacio mburi itihithagio kuri uri otari mburi ihithagio kuri uri uri na ithuĩ mwena ũyũ witũ nĩ ũndũ wa kũmenya gũthondeka cai na kũmenya kũrangira mafactory maitũ nikio hihi gĩatũmire gũikarwo thĩ kuoneke mũndũ gwĩtwo Miano nĩ abatie kuheo tondu mundu wa Rift Valley tungicoka na hau ruguru na ti ũru na ti ũkabira tungicoka na hau macoke mambirie kuga ati cai witũ tuturanire na wa Rift Valley tutigĩkorwo twĩ handũ hega koguo no tuone tarĩ ngucanio yariho no gũthondekwo gwathondekagwo tondu mũico nĩ akinyĩte ihinda rĩa kũritaya na akĩritaithio either akĩritaithio kana akĩritaya na hau tutionire tarĩ mahitia tondu ithuĩ kĩrĩa twaugire na tukĩra chairman ũgĩtwo Kirundi nĩ atĩ agerie mũno gũthinga marima marĩa mangĩgiria mũrimũ wa macani age mbeca koguo korwo kũrĩ mũndũ ũngĩ ũreciria gũthaka na mbeca cia macani no tũrahe bodi ya KTD hinya muthi na mbere na kũmeheria na mwameheria mbeca icio igacokerera mũrĩmi ti mwameheria mbeca icio igaikara Nairobi mũrimũ wa macani ena bata na mbeca na mũrimũ wa macani akaiganĩra rĩrĩa akaigua mbeca nĩ ciakinya ciringi 100 ndagakorwo ena inegene na niĩ ndirĩ hĩndĩ ngaikara thĩ ona mĩcemanio-inĩ njuge mbeca cia macani nĩ ciganĩte mbeca cia macani itirĩ iraigana mũrimũ wa macani arenda ciringi 100 gũthi na igũrũ na Chege Kirundi nĩ arangeria mũno tondu wongerwo ciringi 5 no ko hĩndĩ wenge gũtongera ciringi 10 koguo nĩ athi na mbere na kuongerera mbeca cia macani manyitanie na bodi ĩrĩa ĩngĩ tukiarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ process ya gũthĩa macani no mũhaka tũkorwo tũgĩthiĩ na mahinda na ndĩramenya bũrũri wa Kenya no ũrathiĩ na mahinda kana gũkũra o ũrĩa matukũ marathonga noguo na ithuĩ tũbatie gũkorwo tũgĩthonga kwĩna technologies hihi kaunti ya Murang'a ciĩkuo irateithĩrĩria mũtaratara wa processing ya macani reke njuge ndigwĩte no factories nĩ igeretie mũno na ndiũĩ waigua ngiuga kũmwe ta Kĩru nĩ igeretie mũno na Kanya-inĩ nĩ igeretie mũno tondu mena tarĩu kũrĩa Kĩru mena mũtambo wa Orthodox na cai wa Orthodox nĩ ũrathiĩ mũno na nĩ ũrendwo mũno nĩ athũngũ na rĩu ithuĩ nĩkĩo tũrauga thirikari nene ndĩrĩ rateithia mũrĩmi wa macani tondu tarĩu mũrĩmi wa Kanya-inĩ ararengirwo mbeca cia gwaka mũtambo wa Orthodox no korwo thirikari nĩ rarehire ta milioni 200
Mũrĩmi wa macani ndangĩrarengirwo mbeca. Mũrĩmi wa kĩrĩu ndangĩrarengirwo mbeca. Mũrĩmi wa gatũngũrũ ndangĩrarengirwo mbeca na mũrĩmi wa gĩthambo. Koguo rĩ mũrĩmi nĩ ũreteithia we mwene. Na ithuĩ tũtirĩ na thĩna nĩ tũgwĩteithia tondũ mũteteri witũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ ahagũrirwo. No ithuĩ tũkũmona Ngai na tuge Ngai nĩ egũka tondũ rĩrĩa deputy president former Gachagua arĩ kuo nĩ ageretie mũno kũ make sure factory nĩ cikũheo macini. No rĩrĩa eheririo ũhoro ũcio tũtirĩ twawĩigua rĩngĩ. Koguo no twĩre aya mekuo thirikari-inĩ marũmĩrĩre factory cia macani to kũheo kura tu. Mĩtambo ĩyo ĩna goro mũno, ĩna mbeca nyingĩ. Mũrĩmi wa cai nĩ ararengwo mbeca. Tarĩu mũrĩmi wa cai arengetwo ciringi 3 harĩ kiro. Wĩna kiro 2,000 nĩ ũrengetwo makĩria ya ciringi 10,000. Ciringi icio 10,000 cina mbũri 2 tondũ o mbũri yumaga ciringi 5,000. No ko thirikari nĩ rehire mbeca hau, mũrĩmi ndangĩrengirwo mbeca icio. Koguo mũrĩmi rĩ arathiĩ ona mbere na gwĩteithia, no agũthiĩ na mbere na gwĩteithia, no tũrie thirikari yethe mbeca ĩikie kwa macani. To mũrĩmi wa macani nĩ gũthira arathira, na mũrĩmi wa macani athiĩ na mbere na kũrengwo mbeca cia kwĩrutĩra wĩra, ndarĩ hĩndĩ agakenera mũmera ũcio wa macani. Kũringana nawe mũnini wa president Professor Kithure Kindiki ndakoretwo akĩmũtetera? Ndigwĩte akĩaria ũhoro wa cai, na ndiĩ ndaigua akĩaria ũhoro wa cai, na ndiĩ ndaigua nĩcemanĩtie na directors, ndiĩ ndaigua nĩcemanĩtie na arĩmi. No kũngĩkinya handũ ekwenda kũgomana na arĩmi nĩ agomane na arĩmi aheo ũhoro wa ma wĩgiĩ macani, nĩgetha erwo thĩna wa macani nĩ ũyũ. Tondũ rĩrĩ mũmbunge rĩ ũtaumĩte kwa macani rĩ ndarĩ ndeto angĩaria cia macani. Na ithuĩ tũrarĩ na mwĩhoko mũno na Gathoni wa Mũchomba na ũhoro wa macani. Na nĩ ngwenda kũria ndiũĩ kana nĩ agũtindĩka ndeto ĩno tondũ nĩ ũrarĩ mwĩhoko witũ na nĩ arathire mwena ũtarĩ mwega. No mwena ũcio no nguga ikare, no aikare na tũtetere macani. Tondũ rĩrĩa arĩ mwena ũrĩa wa Gachagua nĩ aragia ũhoro wa macani mũno, na thirikari nĩ yathikagĩrĩria, na nĩwe umĩte kwa macani. Na mũmbunge ũgwĩtwo Mheshimiwa Kagombe nĩ wa kamĩtĩ ya macani ya Ngirigaca, na nĩ wa T-Board, nĩ wa KTDA. Nake tũtiguaga akĩaria ũhoro wa cai. Andũ acio nĩo mangĩteithia mũrĩmi wa macani. Ambunge na maumĩte kwa macani nĩ matige gũkira kwaria ũhoro wa cai na kuga macani maheo mbeca na kuga macani mateithĩrĩrio, ti kuga atĩ nĩ ũkũingatwo thirikari-inĩ. Arĩ ũhoro wa macani tondũ arĩmi acio no mũkamakora nĩo makamũhe kura. Koguo rĩrĩa mũkuona deputy president ũrĩa wĩkuo Kithure Kindiki nĩ tũmũhete gĩtĩo, nĩ maria ũhoro wa cai. Gwatigara mwaka ũmwe na nuthu tũtirĩ kĩndũ tuonete kuma kũrĩ thirikari. No nĩ tũiguaga nĩ kũrĩ subsidy ya fertilizer, no mbeca icio nĩ njikaru mũno itatũmĩtwo gwa KTDA. Koguo nĩ marĩhe mathirĩ na maikie subsidy mwaka ũyũ nĩgetha mateithĩrĩrie mũrĩmi. Fertilizer yume 2,500 yuke ciringi 1,500. Mũrĩmi angĩgũra fertilizer ũguo, mbeca iria cigũthiaga na gũkũ fertilizer-inĩ nĩ ekũhota gũthomithia mwana. No rĩu ndũngĩhota kũrehere mũrĩmi wa macani ũmũrehere mboco na mbembe. Mũrĩmi wa macani arabatara mbeca. Mũrĩmi wa macani hĩndĩ ĩyo mũhete kĩndũ kĩnini akũroraga ũguo agatheka, ũkiuma hau ona ndangĩaria ndeto icio. Mũrĩmi wa macani endaga gũteithio na mbeca ciĩkĩrwo thĩinĩ wa gĩkabũ gĩake, arĩhwo mbeca nyingĩ, fertilizer ĩgwe, maratathi macio ma kũpaki macani magwe. Ũguo noguo ũgĩkorwo ũteithĩtie mũrĩmi wa macani. Mũrĩmi wa macani ũngĩũka kũmũrehere kĩndũ gĩtakĩrĩtie ciringi 30 akũroraga ũguo agagũthekerera. Yes. Rĩrĩa ũkuona atongoria na nĩ wakorwo ũkĩgwĩta angĩkorwo nĩ ta mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũchomba na Angĩ Kagombe nĩ mekwarahũka rĩmwe na makonekana magĩtetera mũrĩmi mũno makĩria angĩkorwo nĩ mũrĩmi wa macani,
no magakorwo ni makinya handu ni makira ni ukona ta meto yao ya gutetera Wanjiku murimi ikoragwo genuine. Reke njuge ti genuine tondu kuringana meciria makwa nie mwene ta Wambugu wa Gacunji ni twina mbunge mena guoya muno, twina mbunge mena guoya muno, twina atongoria mena guoya muno. Atongoria matiga gukorwo mena guoya riria ukwaria ndeto cia macani ndungiherio giti-ini kiu uri, riria ukwaria ndeto cia kahua ndungiherio giti-ini kiu uri. Turonire arimi aigwa ana guku na turacoka turona Maathai Orerenku na governor wa Narok magitia Masai Mara na mbunge acio magitia Masai Mara gutire mbunge warutirwo thirikari-ini ni gutetera andu ake. So riria murimu wa macani ekwaga guteterwo, riria murimu wa kahua ekwaga guteterwo, murimu wa mbembe atetagirwo, murimu wa igwa atetagirwo, we uikarite hau ati uri o thirikari-ini, we uikarite hau uri opposition, tigai kugia no hinga riria muratetera murimu wa macani na murimu wa kahua. Kuga murimi ongererwo mbeca, kuga murimi arengerwo bataraitha ndurite njira wi chano ire yagiriire. Koguo ni nguria MPs tigai gukira uhoro wigie macani, tigai gukira uhoro wigie kahua, heana uhoro wa ma. Gachagua twiraga twari uhoro wa ma to nie ndi mwena ucio wa Antam, twirago twari uhoro wa ma. Uhoro wa ma ni kuga murimi aheo mbeca na murimi ekiro mbeca muhuko, kuga uguo nduri hindi ukuingatwo thirikari-ini. Yes, thengio muno makiria ni tuhugukirie uhoro wigie climate change kana ucenjia wa riera. Uyu ni undu ukoretwo ukionekana kwa ihinda ria miaka igana ona riu, seasons gukorwo igicenjia, maundu matonekaga hau gabere. Uyu ni undu ucenjetie urimi wa macani kaunti ya Murang'a? Reke njuge taru mieri iyo ikoretwo mweri wa 11 na mweri wa December na January ni gukoretwo kwarite muno na gutire na macani, gutire na kiro. Mieri iyo iri ndi na kiro, ni macani ni macokete thi muno, na hindo macani macokete thi kwina riu oguo andu marorona guku mwena wa ruguru wa bururi. Uhoro wa ng'ombe irakua, uhoro wa andu ni uhoro wa ma ni turona na ithu ni turona ku ni kuhute. No nake murimu wa macani ri onake ni ahutirwo to murimi utua kilo igana rimwe agitua kilo 40 ri ekuhe mwana ucio ki. Koguo murimu wa cai ni arorwo onake ni muhutu, ni kurarire ona gwitu ni kwaru muno muno, kuraurire ira ona kuu kungi kuraurire ira. Koguo murimu wa njia akirorwo, murimu wa Masabiti akirorwo, murimu wa macani ni arorwo na ndakareherwo mbembe na ndakareherwo mucere na ndakareherwo mboco. Murimu wa macani areherwo bataraitha, ni kuraurire mbura, bataraitha ni uke ya bei ya thi, murimu wa macani ahote kugura bataraitha. Riu ni ungindehere na ngitua kilo 500 ri, riu tuikite ati no wandehere mboco kilo 1 ri, wandehere yake ndundehere muhuko wa bataraitha njikire macani, ndurehere murimi ucio ungi bataraitha kilo 25, ucio ungi murehere kilo 20, wekira kilo 20 itina ithatu uguo cia bataraitha guoko kumwe uguo wikiraga itina ithatu. Koguo raini imwe gikoe na itina 50 ukumuvu uguo ithatu pati yo no agia na kilo ya na no ateithika. Murimu wa macani arenda kindu egwikira mugunda one faida. Yes, ona ithu turi ahutu. Niguo ni mechanisms iriko murahuthira gutigirira atiriri ati ona maundu maya moru maya moka ona tumukiugaga ni mubatie gukorwo mukiheo bataraitha ni kihoto kianyu ati murimi ni ahota gukorwo agitiria mechanisms cia gutigirira atiriri ni mwakorwo muki adapt ona climate change kana ucenjia wa riera ro affect maundu. Reke tuge ni mwena macani ni turutite kuhanda miti muno turahanda miti ya mikondo, muno ni turahanda miti ya kinduire, muno ni turaga gutheria njui,
muno tari gwitũ party ya Murang'a mĩtitũ itũ ti mĩanange, mĩtitũ itũ nĩ mĩrangĩre ti mĩanange. So ithuĩ mũno horo wa mbura tũtiũranagwo, tũtingĩthiĩ mweri ũmwe tũtarĩ na mbura, either yaura mũthenya ũmwe yure mbura njega. So ithuĩ tũhandĩte mĩtĩ na factory nĩ tũheaga mĩtĩ ya mĩkondo, factory nĩ tũheaga mĩtĩ ya kĩndũire, koguo factory citũ nĩ tuhotete kũhanda mĩtĩ. Koguo tũtingiuga atĩ tũtihotete gũkũria mĩena itũ ũhoro wĩgiĩ climate change. Climate change. Okay, thengio muno makiria. Reke tũrore bũrũri wa Kenya harĩa ũrũgamĩire kĩmabũrũri hoka nĩ ũrĩmi wa macani, na bũrũri wa Kenya ũkoragwo ũgĩcindana na mabũrũri ta Sri Lanka, angĩkorwo nĩ bũrũri wa India na China. Tũtiramenya kana ũcamba wa Kenya ũrĩmi-inĩ wa macani ũrũgamĩire ha kwa ihinda rĩrĩ, kana nĩ ũthiĩte thĩ, kana nĩ kwarahuka ũrarahuka. Kwa ihinda rĩrĩ kĩmabũrũri rĩ, bũrũri wa Kenya ũrũgamĩire ha? Nĩ ũgũĩte kana? Reke njuge bũrũri wa Kenya kĩmacani nĩ ũkĩrĩte. Onokorwo tũtingĩcindana na kũndũ ta Sri Lanka na kũndũ ta China, andũ acio nĩ makoretwo magĩkũria cai mũno. Ithuĩ Kenya twĩna party nini ya macani na tũtirĩ na macani maingĩ. Kĩrĩa ithuĩ Kenya tũkoragwo nakĩo nĩ quality njega ya macani. Twĩna macani manini tũgathondeka quality. Koguo macani kũndũ ta Tanzania matua majani mao mokaga Mombasa. Twanaigua cai nĩ ũturanagĩrwo wakinya Mombasa na ti ũndũ mwĩkĩre mũkonde. Koguo ithuĩ cai witũ twatua quality nĩ wendio ũrĩ quality. Nĩ kũrĩ na thĩna wa cai witũ kũndũ gwĩtagwo Dubai. Na nĩ nguga cai ũcio nĩ ũhũranĩtwo naguo, na thĩna ũcio nĩ ũhũranĩtwo naguo nĩ KTDA matongoretwo nĩ Chege Kĩrundi na bodi yake, na nĩ tũthiĩte wega, nĩ tũrathiĩ wega. Na tũtikwenda kuga cai witũ nĩ ũthiĩte ũru, tũkwenda kuga cai witũ wĩna market, cai witũ nĩ mũtue wega, mũrĩmi kĩrĩa etereire nĩ mbeca. Tondũ hĩndĩ yothe mũrĩmi okĩra rũcinĩ ahoya thinacara, anyua cai thaa ĩmwe, oya gĩkabũ thaa ĩmwe na nuthu, aingĩra macani akahoya, eraga mũrĩmi ndeithia nyone mbeca cia macani. Koguo na ithuĩ kĩrĩa tũkuga nĩ atĩ thoko nĩ njega, cai witũ nĩ mwega, ithuĩ kĩrĩa twetereire no mbeca. Yes. Ũcio nĩguo thĩna mũnene. Ũcio nĩguo thĩna mũnene. Na nĩ gũkoretwo na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ Gen Z makoretwo makĩarĩrĩrio mũno makĩria, na maita maingĩ anyiti itemi nĩ mararĩrĩria mbeũ njĩthĩ na makamera atĩrĩrĩ, mũingĩranie na kĩ ũrĩmi. Nĩ gũkoretwo na mathĩna ma angĩkorwo nĩ wagi wa mawĩra, ũkona ciana citũ nĩ irathiĩ thukuru, nĩ irathiĩ gũthoma, no wona marĩkia rĩ gũtirĩ na kĩ mawĩra. Ndiramenya ũngĩra atĩa mbeũ njĩthĩ, mũndũ hihi wĩna rĩciria gũkorwo akĩingĩra ũrĩmi-inĩ wa macani, ũyũ nĩ ũndũ angĩka kana nĩ ũndũ kũringana nawe? Reke njuge tondũ ngĩrĩ ona tũmĩaka rĩ, rĩu niĩ ndingĩra gacunjĩ wakwa kana ikua kana njĩre Thanũ auma thukuru agoka macani-inĩ. Tondũ tarĩu niĩ ndaheirwo nĩ mami nĩ baba aheire itina 2,000 cia macani. Itina 2,000 cia macani rĩ, ingiuga nĩ kũgaĩra gacunjĩ ingĩmũgaĩra itina 500, ciatigara itina 2,500. Ingiuga nĩ kũgaĩra Thanũ ingĩmũgaĩra itina 500, ciatigara itina 1,000. Koguo ndahe ikua rĩ, ndatigwo na itina 500. Itina 500 ti kĩndũ kĩngĩtũma ndĩmere macoke icagi mathiĩ magatue cai. Kĩrĩa ingĩra mbeũ njĩthĩ, bũrũri wa Kenya wĩna opportunity nyingĩ mũno. Rĩrĩa ũkuona mũciari waku arĩ hau na tũmacani tũu twake, no njĩre mbeũ njĩthĩ tiga gũcũthĩrĩria macani macio. Tondũ mĩgũnda ti kũneneha ĩraneneha, mĩgũnda nĩ kũnyiha ĩranyiha. Koguo kĩrĩa ingĩra mbeũ njĩthĩ, we warĩkia thukuru, thiĩ bũrũri wa Kenya wĩna maũndũ maingĩ na wĩna mawĩra maingĩ mũno. Hau hanyu he thoko, harĩa Karurumo haitũ, no ũige waru hau, no ũige keki hau,
no wige kaundu kangi hau tondu riu gacai gaka ni gacai kanyihire muno ingikwira umagare to Mugikuyu nake augire mumagari no wanjwa igiri koguo ndugatharane gacai kau na mamu wanyu no aikorwo mugunda wanyu ni munene ri na ikorwo gutire no ndu ungi mungikihota gugiteithania ri no kigairwo itina 200 na itina icio 200 Madam Mumbi ni thina munene muno tondu gitina kimwe ri gikuhea kilo igiri koguo ngiheo itina 200 ri na ti muno ugikinyia kilo icio kilo icio 400 ti hinya ndungikinyia gitina kimwe tikikinyia kilo igiri koguo twite mwaka mugima utue gitina kimwe kilo igiri ri icio ni kilo cigana hau hatire kilo ucoke wingire bengi ukue runi wakua runi riu we ure utige mugunda wanyu na runi uguo inge encourage beũ njithi anake na iretu mumagari no wanjwa igiri ni maumagare mathi methe wira mawira ni maingi bururi-ini uria wira hari okuona aria na atongoria no ngikiaga wira wa kwandikwo ri mawira ni maingi muno ma kwiyandika no uthondeke nduthi no wethe car wash mawira ni maingi ndingikwira uikare hau gutue macani tondu ni macani macio namo makiri ngarama na maitugo ndangiheha ni macani babagu ahehe ni macani we ukiohehe ni macani riu uhoro ucio ni muru muno ingiuga mumagari no wanjwa igiri mwanake na muiritu ni maumagare matikeingirania uhoro wa macani no iko mugunda wao ni munene ri no magairwo cai muingi na magitue no nake mwanake ungikara macani-ini tariu ume tuge uri wa Gitugu Githiga Kibutha Ngoe-ini Kiruri ungirikia thukuru ikare o hau meciria maku ni meguikara o hau ugikwira umagare uthi uhiene riua uthi urirwo Ngai ni aguguteithia wone undu ungi na one mbeca tondu hau hanyu ti hongi thukumira hau hanyu ti hongi onena gia kuria apana thie utheremere na hau hangi yes thengio muno Wambugu arimi a macani Murang'a marihagwo na njira iriku ngwiciria ni hihi kuhitukira thimu ndiramenya ni gututariria marihagwo kugerera arimi a macani system ria yathondekirwo ni muthungu ri ni system njega onokorwo ni irokite kwenda guthukio ni watho wi bunge na ni njui watho ucio ni huranitwo muno ni abunge aria mekwa Kagombe watho ucio uraugite murimi arihagwo na thimu na hindi twiriga kwaria na mheshimiwa Kagombe ni anjiririe watho ucio ndungithie thuru ni magerete guikara thi na KTDA matongoretio ni Chege wa Kirundi murimi wa macani arihagwo kugerera bengi uti murimi uheagwo mbeca cash tondu mbeca cia cash ni njuru tariu andu manyuaga cai na hau na ange magakinyua indo ingi tukinyuagwo ri ungiho ciringi 500 wendia macani wikiro 500 thimu-ini ri o hindi iyo riu we okorwo ndukiwi kuhuthira mbeca no aingira haria hakingiragwo kamu ni wakingira haria hakingiragwo mbeca icio no wathukia no riu murimi wa macani arihagwo kugerera bengi na ni tuonaga ni wega tuona ni meka wega na tutingenda uhoro ucio cenjie tondu uhoro ucio ungicenjia ni kuga ni kuri kundu gukugia thina koguo tungiwa mathio na mbere na kuri honguo kugera mabengi maitu mothe tondu ni mekaga wega ni gututwarira mbeca bengi kiu ni kio gitumi kinene hihi gutigirira ati mbeca ici matinahuthira uru kana hena gitumi kingi Mr. Wambugu mbeca ri mbeca ihuthiragwo na uria mundu ekwenda tondu na cibengi no kuhuthira uru ona ciekaci no kuhuthira uru andu a macani njuge ni moi kuhuthira mbeca tondu mbeca cia macani nicio ithomithagia ciana njuge arimi a macani matikoretwo makihuthira mbeca uru kugera mabengi mao no mutino munene muno ni ati riu mabengi namo haria maingiriire murimi ni ho athiniire
tondu murimi mbeca ciake cioka ciothe irengagwo ni bengi na riu ucio ni thina munene muno wakorire arimi na riu nie ndioi niki gitumaga thirikari tuigwa ni mariha mathire maigwa ni mariha mathire makuria kungi ta riu ng'ombe ni nguo ni mekuriha ng'ombe iria ciothe ikuite no murimi wa macani wina thire ndangirihirwo thire riu korwa bunge macokaniria tondu njui ni mahetwo mathina mothe ni arimire matware motion ha parliament mathie mafactory morie murimi wothe uremetwo ni kuriha thire wake ri na thire ucio aremetwo ni kuriha githomo ri matware motion thire ucio riho murimi ucio no amuteithia no riu gugituika ati nduguteithia murimi riri oriho riu ucio ni thina munene muno so nie nguria murimi wa macani athie na mbere na kwiyumiriria ngai ore ogitini no aratuona na ngai no arathi na mbere na gututeithia to tutihutaga no turiaga na tukanywa yes thengio muno makiria tukirikiririe ni maundu mariku bururi wa Kenya na thirikari ya Kenya ibatie gwika tondu bururi wa Kenya ni wihotanire hoka ni quality ya macani na quality ya cai ucio ni undu wiho hotari undu tagaja no hena maundu hihi mara cokia bururi wa Kenya na thutha na arimi macani na thutha na njira nene muno makiria koguo ni maundu mariku megubatara gwikwo tutirarora in the aspect of guku bururi-ini no nigetha gutigirira atiriri bururi wa Kenya ni wathie na mbere kwihotanira ona thiini wa kiharo gia kimabũrũri ni uri ingera tuteithio ni thirikari na bemwe ni ambassadors andu aria matumitwo thiini wa nja wa bururi okoni mucumari okorwo ni kundu guothe nginya China andu acio methe thoko cia macani andu acio methe thoko cia kahua andu acio methe thoko cia matumbi tondu andu acio ni marihagwo mbeca nyingi muno no tutigwa makirutira arimi wira koguo kiria ingienda kuria minister uria urumbuanagira maundu ma nja wa bururi ingimuria arie na ambassadors othe ambassador makorwo ni ambassador akurutira Kenya wira tondu riria uikarete na kuna andu atetera bururi waku ri bururi waku ni wendagia macani bururi waku ni uri kahua bururi waku ni uri Bethlehem bururi waku ni uri mbembe ni uri matumbi no riu we waragia uhoro wa tourism ithuothe tutingĩiganĩra thĩinĩ wa sector ya tourism kĩrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩ nĩ marute wĩra wa gwethera mũrĩmi wa macani thoko manyitanĩire na sector ya KTDA nĩgetha mũrĩmi wa macani ateithĩke koguo request ya mũrĩmi wa macani nĩ ambassador wothe arute wĩra wa kũmarket macani na kahũa na mũcere na kĩndũ gĩetwo igwa na kĩndũ gĩetwo matumbi yes thengio muno makiria ni gukorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mbere ya ugĩte kiugo kia muthia reke tumurike mamwe ma maria hihi mukenya aria marathie na mbere gutucagura maria murauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanteni sana Alfred KM, thengio muno makiria ni gwikara mitambo-inĩ. Kimani Junior, good morning. Bradley Bernard, thengio muno makiria ni gukorwo wi hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mundu gwitwa James Maina, thengio ni gukorwo wi mitambo-inĩ. Joyce Mwangi, asante sana. Nyothe murathi na mbere gutucagura tukamucokeria ngatho muno makiria guthii na mbere gwikanania hamwe na ithuĩ. Reke murike ndumiriri ingĩ igĩrĩ ũguo. Good luck Josh, asante sana. Rafiki ya Betty, thengio muno makiria ni gukorwo wi hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gutucagura kurumirira ndereti iria twakorwo nacio. John Mwangi, asante sana. Mundu gwitwo Maka Mwangi, asante sana. John Kimejo, thengio muno makiria nyothe mwakorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu. Wambugu ndukiuga kiugo kia muthia muno makiria kuri muikari wa county ya Murang'a. Okay, no wega reke njuge mũrĩmi wa macani wa Murang'a njuge arĩmi a kũrĩa Icici nĩ matwĩrorera mũno arĩmi a kũrĩa Kanya-inĩ nĩ matwĩrorera mũno arĩmi a kũrĩa gwitũ Karurumo nĩ matwĩrorera mũno njuge macani mena mwĩhoko
na njokerie andu atatu ngatho muno nigucokeria mheshimiwa wa Kanyaini muno ngatho ugwitwo mheshimiwa City ni akoretwo akiruta wira mwega na ningwenda kuga andu ni maraguthikiriria na andu ni magucuthiriirie na hau urenda gukinya ni gukinya na gitiki urenda kyo imenilep thini wa Murang'a andu ni megukuhe tondu andu ni moyo ni rutaga wira ta undironire warehe maragita na kuu Kanyanyaini marenja tu barabara twa macani ucio niguo wira na ndingeriganio ni mundu watuthikiriria muno gwitwo mheshimiwa George Kivuku. George Kivuku umite Kangema ni murimi wa macani ni murimi wa kahua nake ni murimi ukoretwo agituteithia muno maundu megie majani uo no ndimwire akinyire hau mheshimiwa Kivuku na heshimiwa ari angi othe maratuteithiriria kuria gwitu ni ndina njamba ciho megwitwo Akahare andu meho megwitwo Jathan andu meho kuria Kiruri megwitwo Agikonyo ni andu wa Nduthi ndi my friend ugwitwo Akahari na ni ndecibo witu ugwitwo Regina assistant chief wa Nduini chief wa Icishe ondu mwe na assistant chief wa kuria Ngoi-ini na kuria Kiruri na assistant chief wa kuria Githiga na wa Gitugu ndimere ni wega muno ni undu wa kunyitanira na ithui njire murimu wa macani kwina mwihoko na o hau ndigikiriganirwo ni ngiri family ni ngiri Gacunji ni ngiri mami wa gwitwo nyina wa Gacunji etagwo Miri Muthoni na ni ngiri mami Munjiari na ni ngiri my sister me kuria Rwathia na ni ngiri my sister wi Kajiado na my brother othe mageithike njire andu a Kanyanyaini kwina mwihoko wa macani na ni ngwenda kwira wa Karuguru ni ageretie muno ni chairman witu wa Githii ya Kanyaini wa Karuguru kinyira hau twina turutithanagia wira nao megwitwa Moffat na Njoki na Miri amware wa nyina na mheshimiwa City ndimere na akina Muhia akina professor ndimere mathina mbena kunyitira murimu wa macani na mundu hari ari arutire wira hau na mundu hari ari ndakaigwe guoya na murimu wa macani ndukaigwe guoya wa kuria director kiuria kana managers andu acio noe wandikite umuthi macani ungiuga ni ukumunya rucio matingiroka wira koguo wina kihoto giaku gia kuria kiuria na wina kihoto giaku gia gucokerio na managers a Kanyanyaini na Githambo na Gatunguru na Kiru ni makoretwo makiruta wira wega directors acio ni makoretwo makiruta wira wega ni makoretwo magituthikiriria matongoretwo ni Chege wa Kirundi kuma ria factory KTD yo irwo ni Chege wa Kirundi ni thiete wega koguo ni ngucokia ngatho muno ndimwire akinyire hau athikiriria andu uria City athikagiriria andu athikiriria andu uria mundu athikagiririo koguo njuge ni wega na njuge Ngai wa moyo arorathima kameme ni undu wa kwekanya kau. Amen. Asante sana Wambugu Gacunji uria ni murimi na munyititemi sekta-ini ya macani kana urimi-ini wa macani thengio muno makiria Wambugu ni gukorwo hamwe na ithui rucini rwa umuthi gututeithiriria gutaukwo maingi megie urimi wa macani na moritu maria a Kenya na arimi aya maragerera muno kaunti-ini ya Murang'a. Ngatho muno makiria inyuothe mwakorwo mugitwarana hamwe na ithui rucini rwa umuthi kuma riria twambiririe thinacera nginyanagia na riu. Asanteni sana sana sana, giai na muthenya mwega, mutindie thayo handu-ini ha aria othe matigirira tabarira ino ni ya gukinyira na njira iria yagereire. Giai na muthenya mwega, nie njitagwo Mumbi wa Chege, ni twirigane. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa kuhihuwa mulio mashete shwa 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 o Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM.
Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike, DJ Karis Onangilia kanyama tureke tukameruke nyimite kura yumo neguthugutha twaranirie iheo mama mwago kwagira kewa kuihwo murio Jumamothi utuko